Kanitha-inĩ wa Sitam Valley Road nĩkuo arĩa mena wathe mekugomanĩte kwarĩrĩria mamwe ma marĩa maragerera mũtũrĩre-inĩ na ũrĩa mangĩheo mĩeke makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit akĩũria honge itiganĩte cia thirikari na mũingĩ ũrĩ wothe kũiyũkia andũ arĩa mena mawathe bũrũri-inĩ na wendo matekũigua thoni gwĩtanio nao. We are not only talking about space in terms of accessibility, creating ramps or making sure that those who cannot speak and hear have a sign language interpreter, but we are also saying the church must participate in empowering them. Uge wake ni unyitĩtwo mbaru nĩ Michael Panther ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa mena mawathe gũkũ bũrũri-inĩ na mwambĩrĩria wa Hope Mobility, gĩkundi kĩnyitagĩrĩra arĩa mena wathe. People with disability are crying out there. We have heard their heart cry that they need to be included, and so we are coming to respond to that, to make sure that these people are here today, that they are loved, that they are cared for, and that as a church, and we are here with the church leaders that say that we are welcoming people with disability, and we are going to do what we can to make sure that they feel that they belong to our churches. Na arĩa mena mawathe nĩ morĩtie maheagwo kanya ga kũruta wĩra ta Akenya arĩa angĩ honge-inĩ ngũrani kuona onao mena ũhoti ũcio. Andũ arĩa othe mena mawathe mamoeta andũ arĩa angĩ na mahe kanya kau ga kũruta wĩra tondũ ithuothe okay, hatuna tofauti na wale wengine, na nĩturenda kanitha ciothe ci embrace andũ mena mawathe nginya maũndũ ta kĩoro. Nĩturakena kuona kanitha nyingĩ cina cioro iria tũngĩhũthĩra. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yatinda ĩkĩhunjio ũmũthĩ nĩ andũ arĩa mena mawathe makĩenda kũiyũkio na kũheo mĩeke ĩiganaine ta andũ arĩa angĩ, magĩkaĩra thirikari ĩmaririkanage mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo William Wainaina.